Riboti-inĩ ya kũmũrĩka ũrĩa kĩharo kĩa Naivasha Stadium kĩhana mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 55 wonanĩtie gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ o haraya gũkinyanĩria waki ũyũ, amu gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩho hatanyĩtwo stadium ya Naivasha ĩgũikara, no hakĩgĩa na ngucanio ĩgiĩ gĩthaka gĩkĩ gatagatĩ ga thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru na aruti a wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ kĩrĩa gĩakĩtwo rwere-inĩ rwa gĩthaka gĩkĩ. Stadium ya Naivasha already nĩ njĩkĩrĩre mbeca ĩna around 400 million, no tũtingĩaka tũtarĩ tũraheo the go ahead kana muzozo ũrĩa wĩho ũtarĩ ũratatuo, tondũ hena nginya cira wĩ igoti-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha gĩtirĩ iharo cia mũingĩ njake cia kũhũthĩka, na kaingĩ rĩrĩa mathako ma matũũra maratabanio matabanagĩrio iharo-inĩ irĩ ũtheri, na rĩrĩa kwaura athaki makagaga magĩetha iharo itarahĩte maĩ. Ikinya rĩa gwaka stadium ya kĩrĩu aikari makiuga nĩ rĩcerere. Koretwo twĩna challenge gũkũ Naivasha ta ya iharo. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ twathakĩra kĩharo gĩa cukuru, ti kĩrĩa tũrabangĩte gũthakĩra gĩa community. The reason is nĩ kwĩna mbura na kĩharo kĩu kũraurire mbura nĩ gĩa Kĩhoto grounds kĩrakorwo gĩ flooded. Koguo ĩrabidirwo to make late changes Hawaii nĩgetha tũrehe kĩharo, although gĩkĩ nĩ alternative ground ya Lakeview, tondũ twĩ Lakeview ward ũmũthĩ, rĩu twahũthĩra kĩharo gĩa cukuru ta alternative ground. Sisi kama wachezaji hatuna ile climate nzuri ya ku maintain hii football. Viwanja ziko public zinajulikana. Kanjo. Pale Kanjo ni hapa Viwandani ward. Hapa Viwandani ward hiyo kiwanja tumenyanganywa. Ikapelekwa wapi? Ikapelekwa Kijinji na jengo hapo na Verde House. Tukarudishiwa kiwanja ndege iko pale Characters Gate. Hiyo kiwanja nasikia shule inataka kujengwa hapo. Ndio maana tunakuja kwa shule. Tukienda Kyoto, uwanja ni mbaya, maji imesimama kwa uwanja leo. Leo hii tumeomba shule. Tukoretwo na challenge ya uhoro wa iharo wa the whole of Naivasha. Atire handu tukoretwo na public stadium njake. Na rĩu harĩa tũngĩtwara mbĩtĩka ici cia Naivasha Champions League nĩgetha andũ anake aitũ magathakĩra handũ hega, na rĩrĩa ũrathakĩra handũ hega nĩguo wĩna chances njega cia gũthaka mũthako mwega na talent yaku kuonekana wega. Kumana na ngucanio icio, cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩguo wetereirwo ũtuithanio, ona gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Naikuru augĩte nĩ marahũgũra maitho kũrĩ iharo ingĩ nini ingĩamba gũthondekwo metereire mwerekera wa cira. No ũguo kũngĩremeka rĩ, budget-inĩ ya mwaka ũyũ rĩ, nĩ njĩkĩrĩte mbeca nĩ ta chairman wa budget through Her Excellency Susan Kehika atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ tũgũthondeka. Ũguo tũgĩoka mwaka ũroka rĩ, ngwĩhoka hana tũgakorwo na stadiums kana tũkambĩrĩria kuona kaũndũ atĩ raia angĩũka arũgame kana aikare thĩ. Hena mũndũ ũrũgamĩte mathaa 8 agĩbuata mũbira ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na no wone atĩ hatirĩ mũndũ ũnogete. Mũbango wa gwaka haha wokire thutha wa gũkorwo harĩa kĩharo gĩabatiĩ nĩ gwakwo harĩ na wariĩ mũnini gũkĩra haha. Handũ-inĩ ha Inooro iharo-inĩ kuma Naivasha kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.